Gũkũ nĩ wabici ya CDF ya Maragwa kũrĩa aikari a sub-location ya Kĩanjĩro-inĩ Rũrago na Sama meyumĩrĩtie ta nguya hĩndĩ ya mbura kwamũkĩra basarĩ ya mirioni 47 ya gũthomithia ciana ciao. Aingĩ mũno aciari aya maugĩte makoretwo na mathĩna maingĩ atĩ tiga nĩ basarĩ ĩrĩa mamũkagĩra kuma kũrĩ CDF ciana ciao citingĩthoma. Ciana ciakwa nĩ ndeithĩkĩte mũno na basarĩ tondu kwanza cio rarima kũ yarekire wega tondu ndari aingatwo na muthenya ona umwe ndiramenya kwina aciari mahana tanie twakena muno niguo tukunengerwo basarĩ na tuhagĩtwo maita maingĩ na tutitwa kuheo na tukena muno tondu gutie muciari waga mbeca icio cia basarĩ. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrũ Waithĩra wa Maua akiuga hakuhĩ Maragwa yothe nĩ kũndũ kũmũ kũrĩ na mũthanga na ikari mehokaga wendia wa mahiga na mũthanga. Basarĩ ĩno ndĩngĩigana tondu andũ aitũ nĩ aingĩ makiria moguo na makiria inyuĩ mũĩ Maragwa constituency thĩinĩ wa Murang'a county nĩwe ĩrĩa ĩkoragwo na gĩcigo kĩrĩa kĩnene mũno 3/4 yayo kũrĩa gũkoragwo gũtarĩ na umithio wa irio ciĩkĩene nĩ ũndũ wa area nene gũkorwo tĩri wakuo nĩ sandy soil na nĩ mũkoretwo mũkĩmenya mbura yo ira ya kũigana na kwoguo gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoragwo kĩringĩtwo mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ng'aragu. Akahoya thirikari kũrora na ritho rĩa tha aikaria gĩtaro gĩa gatagatĩ kuona marĩ na ũingĩ wa one man one vote akiuga mamũkagĩra basarĩ ya ciringi 4,000 tu rĩrĩa kũndũ kũngĩ arutwo marĩhagĩrwo bithi yothe nĩ basarĩ kuona ti aingĩ. Tĩri wa mũthanga nĩ ũrekagia maĩ na ihenya mũno na kwoguo andũ aitũ aingĩ nĩ ninde na gũtikĩrĩ cash crop ĩngĩ tũkoragwo nao na gwĩteithia kwao nĩ gũthiĩ kũrĩa ũguo nyanjara-inĩ kwenja mahiga kana ona gwethana na mũthanga na kwoguo no mũkĩrore aciari aingĩ aitũ nĩ marabatara kũnyitĩrĩrwo nĩgetha mahote gũthomithia ciana cukuru na nĩgetha tukiuga education for all ciana citũ igagĩkorwo cikĩenda gũgĩkinyĩra. Wamahu akahithũria atĩ mũtaratara mwerũ ũrĩa thirikari yambĩrĩirie wa gũthomithia arutwo a university nĩ ũrahinyĩrĩria arutwo arĩa maumĩte gĩtaro gĩa gatagatĩ wa bũrũri kuona ingĩ matirahota kũingĩra universities. Gũcoke gũtuĩke mwana ũyũ nĩ ekũihũria herobu ona iria ciaihũrĩtio itirĩ cirariricĩrwo university student arĩa mararĩ kuo. Kwoguo kona kwĩna crisis ũhoro wĩgiĩ the new funding model. Your Excellency, no twende gũkũ-request na tuge the new funding model weno nĩ ĩrorwo na ritho rĩa tha na ĩkurutinaicwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mũmbunge ũyũ nĩ ũrĩtie mũtongoria wa bũrũri gũthondeka commission ya ithurano na mĩhaka IEBC na oho kũhe rika rĩa Gen Z ibandĩ kuona ingĩ nĩ makinyĩtie mĩaka no matirĩ na ibandĩ. Ona makiumagwo ID registration ya kuoya kura is a continuous process kũringana na gatiba ka bũrũri wa Kenya. Is a continuous process. No ukona na cio offices cia IEBC na itirabatara the commissioners acio tutarĩ tũrekĩrĩrwo. Gũtirĩ mũndũ ũraregistrwo ta voter na nĩ continuous process. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ karĩ mĩcoro ĩrĩkũ ĩrenda gwĩkĩrwo. Aikari a Maragwa makiuga nĩ maciana ciao citirĩ na ibandĩ na gũkũmithia gwĩkururia gwa thirikari harĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Anake maheo ibandĩ matige gũkorwo matira ibandĩ tirauma na arimũ matige kũingata ciana thukuru tafadhali tondu matukirĩrĩrie tondu ona tuona kabisa kanini twetereire cia CDF cituteithie oro nacio. Na kuona ambunge nĩ merutĩire mũno kũnyitĩrĩra arutwo kũhĩtũkĩra CDF thĩna mũnene ũkĩrĩkana atĩ arutwo aya matirahota gũkorwo makĩingĩra university kumana na kwaga kũnyitwo guoko nĩ thirikari nene. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondu gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.